Matangi maya marĩa nĩ ma rita 6,000 o itangi mekũheanwo thĩinĩ wa sub county inya cia gĩcigo gĩkĩ kũringana na County Commissioner wa Nyandarua Boaz Cherutich. Kama kamati tulionelea kwamba hii maji, hii tangi ikipelekwa katika sehemu ambayo inayofaa itasaidia ili tuweze kupambana na hii changa la COVID-19, na kwa hivyo tuliketi na tukaonelea kwamba hii tangi 20 ya kwanza tunaweza kuipeleka katika sub counties nne. Mũrũgamĩrĩri ũyũ wa mĩhang'o ya thirikari nene kaunti-inĩ ĩno arauga atĩ icagi cia Gĩkoroni nĩ cikwamba kwamũkĩra mũkahũro ũyũ, itua rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mogwati o hamwe na kũramata ũndũ oro wothe wĩgiĩ homa ya COVID-19, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ mũingĩ wa gũkũ. Hii tangi lazima itunzwe ili iwe na maji wakati wowote wa, ili vile vile wananchi ama wale jamii ambao wanaishi katika hizo villages waweze kutoa maji, kupata maji wakati wowote. Ni furaha mingi kwa roho katika hii kazi ya leo. Mmeona serikali imekumbuka watu wake, na kama sisi wa kamati akijijini wanataka tutimize vile serikali wanasema. To the national government from the Ministry of Water and Irrigation kusema ni asanti kwa kutujali na kutufikiria sana. Pili ni jukumu letu sisi kama county, tukipewa tank na sisi through our water bowsers tuhakikishe hizi matank zimepata maji ili tusisikie wananchi wakisema walipewa tank bila maji. Cherutich arauga atĩ matangi maya nĩ megũteithia harĩ ũheani wa maĩ na gĩkĩro kĩnene, gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti ĩno onayo kũnyita itemi na kũheana tũbũyũ twa maĩ o hamwe na thabuni wa gwĩthamba moko, ũndũ ũrĩa CEC wa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ndagĩtarĩ Njenga wa Mũngai arauga atĩ nĩ maheanĩte matangi makĩria ma 200 icigo ngũrani cia kaunti ĩno na makĩria mataũni-inĩ na marĩa megũteithĩrĩria gũkinyĩra andũ aingĩ. Vile vile tunatarajia kwamba county government wataweza kutoa zile tanks ambaye itasaidia jamii vile vile pamoja na sabuni. Right now we have distributed 200 tanks and soap, and currently ongoing is another distribution of more tanks to make a total of 397 tanks. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa ministry ya maĩ Karũ Gatuĩri arauga atĩ ũteithio makĩria no ũgũthiĩ na mbere na kũrekererio nĩ thirikari nginyagia matanya mayo makinyanĩre. Ministry of Water and Sanitation and Irrigation inazidi kuwapatia commitment kwamba itazidi kushirikiana na Nyandarua County Government ndio tuweze kushirikiana kwa karibu sana, tuweze kuhimiza watu wetu kwa sababu ya usafi. Iribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.